Kũringana na aikari a Sagana, ciĩko cia ũici ithiĩte na mbere na kuongerereka na aici aya marakorwo makĩhithũkĩra matuka mwena ũyũ, na rĩrĩa maingĩra mĩciĩ makaiya indo cia thitima hamwe na nguo na mĩtũngi ya ngasi, na nĩ ciĩko cithiĩte na mbere kuongerereka mwena ũyũ wa Karĩti. Anake aya mokaga mathaa ma ũtukũ hĩndĩ ta thaa kenda thaa ikũmi-inĩ ũguo, to tarĩu ũguo kũu gũkũ gũkoneka wakwa nĩ njiguire ko no ndiraigua ũndũ ũngĩ gũcoka gũkĩrwo nĩ andũ maiyire. Rĩu koguo maroka mathaa ma kenda hĩndĩ ĩyo toro ũkoragwo wĩ ũkinyĩte mũndũ handũ harĩa hakĩrĩa. Mũhũri biacara Faith Wachera ũmwe arĩa nduka yake ĩtuirwo ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ, arauga atĩ mũtino ũyũ nĩguo ũrahahũra na ũkaingatithia aigithia. Marauga anake aya makinyũkĩrio ikinya, no nĩ tũkuona arĩ wega tuoe hatua mĩkono-inĩ itũ, tondũ andũ aya nĩ tũramenya no wiki ĩmwe tũmone haha, merĩga kũnyitwo magĩikara wiki ĩmwe tũramona gũkũ. Rĩu nĩ tũrehoya thirikari ya Sagana yoere andũ aya ikinya, tondũ nĩ matũthĩnĩtio kũigana. Aikari marekwĩra ũici wongererekeire kumana na wagi wa mawĩra. Maugĩte atĩ makoretwo magĩtwara mateta kũrĩ honge cia ũgitĩri, no kĩhonia gĩtirĩ kĩroneka. Koguo tũkoria thirikari makĩria mũno wathani wa matũra ũtũrorere mũno mĩkora ĩno ĩtuĩke ya gũthira, tondũ maraiya ngũkũ, makaiya ng'ombe, makaiya nguo cia atumia, magoka makahitha gũkũ. Nĩ twakena mũno tondũ nĩ manyito, rĩu tũngĩũria thirikari ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩmakinyũkĩra iki. Ekina aya no marahũthĩra ndawa cia kũgonia andũ na iria iratũma makome na makaiywo arĩa mariganĩtie matakũmenya. Aikari a Sagana mathiĩte na mbere na gũtetia honge cia thirikari kũrũmĩrĩra wĩkinaĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhanĩka mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.